Ciĩko cia gũkuua ũgitĩri kũrĩ atwarithia a nduthi ti ũndũ mũgeni ũkoragwo ũkĩhanĩka mahinda kwa mahinda, ĩndĩ nĩ ũndũ wonekete gũkorwo ũgĩcokereria kĩmera-inĩ gĩkĩ makĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka na kĩnĩkĩro-inĩ kĩaguo nĩkĩĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũkorwo rũkuĩte makiri na makiri ma atwarithia na ingĩ na bamĩrĩ ciao ikoragwo ciĩhokete wĩra ũyũ na mbere thiaga na mbere na kuongerereka gwakĩa, no mũtino nĩ atĩ atwarithia marauga o ũrĩa marongerereka noguo kwagĩte kĩhonia gĩa gũtangĩkĩra mabata mao megiĩ ũgitĩri. Rĩngĩ nĩwonaga rĩngĩ nĩ ũgũkua mũndũ ũcio ndũĩ nĩ waku, ndũĩ kũrĩa auma, na rĩngĩ nĩ mathaa ma ũtukũ agoka gũkua kuma taho ũguo akorwo mũtware handũ fulani na handũ hau ũrathiĩ ndũĩ ũrĩa ũgũkora, ndũĩ kana ũgũthiĩ ũkore bangĩte. Rĩngĩ nĩ ũgũkua mũndũ agũtware rĩngĩ na kũu ũguo macinani ũthiĩ ũkore nĩ akũiyire nduthi, nĩwona. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ matũra-inĩ kũmwe ta Mathĩra na icigo-inĩ imwe cia Nyandarua na gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtĩrĩkarĩka kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa nduthi hamwe na njũragano iria hahũrĩte ũtongoria wa icigo ici. Atĩ twanyita mũici twatwara kũrĩa rĩ twakora mũici one mũrekererie ithuĩ twakinya handũ twakwo nginya ngoro o ithuĩ wenyewe, no twakwo ngoro twakora ũmwe witũ no aitha akoragwo kana kibikibi yake kwaigua nĩ yaiywo. Mwena wa Mathĩra atwarithia 6 nĩ merĩkanĩte kũragwo rungu rwa mĩeri 6 mĩthiru, gĩkuũ kĩa mũtwarithia wa ica ikuhĩ gĩkĩmekĩra guoya mũrũmanĩrĩri-inĩ wa ngero cia ica ikuhĩ. Gwitũ iraraga nyũmba ũraraga nayo hau nyũmba tondũ rĩ wamĩiga nja moka makarora ũgakora kuburi gate ndĩkĩirwo acid ĩkĩragwo ĩgatuĩka ĩkagwa thĩ, nduthi ndũkũigua tondũ nĩ mũhuhĩrĩirio ndawa. Ikinya-inĩ rĩa kũnyihia ngero ici, kambuni cia wendia wa nduthi irĩ na itemi rĩa kwandĩkithia nduthi wa mũira maciendetie, gũkĩrĩkana nyingĩ cia ngero iria iratabanio ciĩkagwo nĩ nduthi iria itandĩkithĩtio na gũkũritũhia wĩra wa kũhĩtana na mwĩkũĩro wa ngero. Tũmĩkaga sure atĩ ona customer angĩũka ũtukũ auge atwarwo handũ hatarĩ na ũgitĩri ta na kũrĩa rwathiĩ thĩinĩ kana na kũrĩa KCC na kũu kĩanda, mũndũ ũcio ndũmwĩraga oe mũndũ ũngĩ wa nduthi amũige hau thutha wa customer ũcio nĩguo at least ona angĩthiĩ hau ahobanĩrio menake rĩ ũmwe nĩ akũhota gwĩthara na oketane. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrĩgĩte kũrugũria mũtaratara wa kwandĩkithia nduthi ciothe bũrũri-inĩ, mũbango ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra kĩhinyio na hihi wona wakinyanĩra nĩ ũkahatũra ũgitĩri wa atwarithia na njĩra nene. Ingĩkora ta rĩu thirikari rĩ ĩndipũraga thigari ciao gũkũ taũni, nona kũu macinani na kũu ũrathiĩ rĩ ũthiĩ ũgakora nginya gũtirĩ mũthigari ona ũmwe ũrakora, gũtirĩ mũndũ ũrona area ĩyo. Korwo mahote kuongerera thigari nginya na kũu macinani at least nginya ũgĩtwara mũndũ na kũu ũguo ũgakorwo ũrĩ safe. Ũgitĩri wa mũtwarithia gũkwanjĩrĩria nake we mwene kũrũmĩrĩra mawatho marũmu ma ũtongoria wa irima igũrũ rĩgiĩ mũkuĩre na mahinda ma gũkua, amu nyingĩ cia ngero ici ikĩhanĩka kaingĩ gũtimenyekanaga ciĩkĩtwo nũ na ciĩkĩirwo kũ. Tondũ mũndũ angiuma na kũu mũndũ tũtoĩ oke akuĩre haha, nĩtwendaga kũmũmenya wega kũrĩa umĩte na kĩrĩa kĩratũmire ume kũrĩa akuagĩra. Ithuĩ ũngĩũka haha ũtũgũkue kana ũkuo nĩ mũndũ ũmwe witũ kana ũke ithuĩ tũkuonere haraihu tuone we tũtiragwĩtĩkia, nĩ tũgũbuataga ona wakuo nĩ ũrĩa ũgũkua no nginya tũrĩgũbuata to make sure we harĩa wathiĩ mũndũ ũcio wa gũkua witũ e safe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.